Muno makiria mwiroreri ni tondu wa gwitikira gwikara mutambo-ini ona nyu maratuthikirira na Njata FM ni wega muno kuria Naikuru ni ndirona mundu gitwo wa Nyambu urajanira twirorera no gatuthikiriria ngithaniria kuma kungu guothe na Biston ona ruri guothe magaithie mere ni magaithio ni nie na ni ngatho mutacokererio ringi mutarani witu na ngwenda tuingire ndekere tutigaritie ni muno tuko tugicokia ciuria cigana ona tuka muthenya ucio ngi witu atwikiria tuke ni tugathi na mbere kumenya mundu mugono ona ko ndona iciuria moritie ciuria ciegemainie na uhoro wigi mundu mugo na ngwenda twambire mundu wi haha wa njira akanjira ngatho nyingi kuri inyui eri ni okay aritia kuga ngatho nyingi kuri inyui eri ni kurunga mutugo wa ugikuyu muthuri tigitau he utiganu gatagati ka mundu mugo murathi na kirori etagwo Kibuthu wa Mbugua ne ngatho muno Kibuthu wauga ati hena murathi kirori na mundu mugo ngwenda kwamba kwaria uhoro wa murathi murathi niwe twitaga na githweri munabii nabii mundu gwitwo Jeremia kana Isaia ni kuratha marathaga niguo thiini wa Gikuyu twina arathi ta Chege wa Kibiru he maundu maria maturathagira na maundu mau nitukoretwo tukimona andu aria marumagirira kirira kia ituika ni moe ati rika ria maina rigituika ni riarathire rikiuga ati inyui mwangi ni mugaciara ruciaro rwe Mbugimatu na maundu mau nimo mahuanikite riu thiini wa generation ino itu urathi ure warathirwo riu ni ukinyite na ni uroneka ruciaro rwe Mbugimatu ruciaro ru ucio ni murathi na koguo maita maingi murathire tariu mundu no arathe kuringana na rwimbo na tukoretwo tukiaria uhoro wa mundu ta Muigai wa Njoroge ukaigua kirathira rurire akamwira ati rurire rwa Gikuyu mwaga kwirora kwi hindi mukoigaga mwari aingi riu ne urathi araratha na maundu maingi muno ungithikiriria andu aingi aria mainaga nyimbo cia Gikuyu makorwo mena arathi mari arathi ungiruthiriria mundu ta Ndemethio no ni kuri kindu gitagwo ruthiomi muthamaki wa Gwatandai aragia na ruthiomi ruritu ati ti andu othe megutauka ni ati aroiga niguo ucio ni murathi wona twaria uhoro wa mundu ugwitwo mundu mugo ni general term tora twaragia uhoro wa doctors niguo kana teachers githe gutire mwarimu wa history na mathabu githe gutire ndagitari wa ciana na ndagitari wa magego ugo tungiaria uhoro wa mundu mugo ni general it's a general term niguo ungiruthiriria thiini wa kuguo riu mundu mugo ni general term tondu ono ucio uraratha ni mundu mugo now wona twaruthiriria mundu witagwo kirori ni ta mundu ra witagwo na githungu sia ni kuona onaga tariu ngithoma thiini wa Biblia ya githungu yaragia uhoro wa diviners and seers sia niwe kirori na niwe twitaga kioni uguo ni uthiaga ukona kioni ndurafatara umwire uri urenda niguo urafatara uikare mbere yake we ni eguita mbugu na ni hokiugo kia Ngai kiugaga ati mbugu ni guitwo citagwo rwa-ini naguo woni umaga kwi Ngai niguo uguo ri we waikara mbere yake ri aite mbugu ri we ndungiona uri arona niguo na ndunamwira kiri urenda kuguo ndunoka kumwira urenda muthuri gua kurehagira mushara nona tondu angikorwo guo niguo gukite ri aita mbugu guo ni egukwira we ogukite gwetha muthaiga wa gukigia muthuri guo na guku ithu tutiendagia orogi oya maguru uthie aita niguo kuona na ni turathomire thiini wa ibuku ria Samueli turona ati hindi ria etire ngoma ya Samueli yoka o rimwe akihinguka maitho akiona ni muthamaki Saulu uguo hindi ria aita niguo aikurukagirio uguo niguo ikurukirio aikurukagirio akona nikio aretwo kioni na wandu aria makoragwo nogo wa muthemba ucio ri nio makoragwo na ritwa riu ria kirori kioni we ni we nginya twi mundu wiga twitagwo Jeremia kioni ni ugo ucio wa kuonio maundu ahota kuonio tuku na kiroto na nikio gitumaga ukona kwina kurino metagwo aroti uguo nionagio to muhaka ite mbugu nionagio utuku kairu hari okurire turakorire ithuothe twitigirite mukurino tondu mukurino angirokiria kwire ati ndarotona ndekona ndonona moroti nioi tondu arota na nikio giatumire hau thiini wa text yo turathomire ya Samueli wa mbere ri ni uraiguire Samueli wa mbere mundu gwitwo Saulu akiuga atiriri ati Ngai ndurajariria na njira ya iroto ndurajariria na urimu
na ndurajariria na thumimu uguo araita mbugu ageterera iroto ndari kindu arona ucio nake niwe kioni na no kio kirori niguo nĩ ngatho mũno thengiũ mũno inyuothe mũranjĩra mwĩ mũtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Jugush Mtokanax Njũgũna kuma kũrĩa Naikuru ũranjĩra wĩ mũtambo-inĩ Bethi Waithĩra inyuothe mũranjĩra mwĩ mũtambo-inĩ mũndũ ũngĩ akoria atĩrĩrĩ mũrĩega njĩtagwo Njeri kuma Mũiga ndĩrenda kũmenya ũrĩa mũirĩtu ũtahikĩte agĩrĩirwo nĩ gwĩka agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo mũtũrĩre wake wagĩrĩre kwao mũirĩtu ũtahikĩte atĩa agĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha mũtũrĩre wake wagĩrĩre kwao nĩ hekũringana mũirĩtu ũcio ahuana atĩa nĩ mũirĩtu mũnini tondũ rĩu gũtirĩ hĩndĩ tũngĩta mũirĩtu angĩkorwo nĩ mũndũ mũniaru ena ciana ciake gũtirĩ hĩndĩ tũngĩmwĩhoka hihi arauga mũirĩtu ũtahikĩte na nĩ agĩkũrire wa mbere nĩ kwĩyũria nĩ kĩke muohete kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere akaga kũhika ũngĩgĩkorwo nĩ mbara ĩkũrũmĩrĩire kwĩ mathirĩ marenda kũrĩhwo ma maitha manyu koguo wagĩte mũthuri nĩ tondũ thirĩ ũrĩa ngomi cianyu no iretia ingĩgĩkũhe mũciĩ atĩa ũguo nĩ kũrĩ mathirĩ mangĩtũma andũ matarĩ na mĩciĩ ona gũthata haiya hele ngatho mũno mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩtie mũtumia kũruta igongona kanitha-inĩ kanitha imwe tũtĩtĩkĩrĩtie aroria kana nĩ mũndũ wĩtwo Kings Mwangi kuma kũrĩa Naivasha kwa Beni mũthikĩrĩria witũ mũno aroria kana mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩrĩtie aroria kana mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩtie mũtumia kũruta igongona mũtumia njugaga hĩndĩ ciothe mũtumia aragia na Ngai o mweri koguo kwĩ ũrĩa mũtumia aragia na Ngai gũtirĩ hĩndĩ mũtumia angĩthiĩ atuĩke nĩwe mũthĩnjĩri Ngai nĩwe wĩ igongona-inĩ kũringana na ũgĩkũyũ nĩguo na ũngĩtuĩria makanitha maingĩ particularly Catholics nĩ marũmĩtie ũndũ ũcio na gatagatĩ ka kanitha iria ihũraga ũndũire mũno ũrĩa ũtahũraga ũndũire na njĩra ĩyo nditũ nĩ Catholic nĩ ũkoraga mũno matirĩ na mbara ĩyo nene na ndirenda kuga atĩ ona aya angĩ kwĩ nĩ matahũraga kwĩ matahũraga ona hanini atĩ mũndũ ũcio nĩ mũtungatĩri na nĩ ũrakora maũndũ mothe wona mwera na ũkaigua kiuga ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire koguo kwĩ angĩ ningĩ ega mũno makĩria ũgakora mũndũ ũcio we arũgamĩte hake kĩũmbe koguo ndarĩ na mbara na ũndũire na niĩ ona ngĩaria ndeto icio ciothe kwĩ andũ ingĩenda gũcokeria ngatho cia mwanya particularly maikaragĩra njũng'wa ĩno njikarĩire thĩinĩ wa studio ĩno muthuri na nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Warũkemi Bishop Warũkemi nĩ ndungata ya magegania muthuri ũcio ũngĩmũthikĩrĩria nĩ ũkũigua ũrĩa aroiga ũigue ndarĩtwo nĩ ũndini ta njohi tondũ kwĩ mũndũ wonaga arĩtwo nĩ ũndini ta njohi nginya akerigwo nĩguo he muthuri ũngĩ ũngenetie mũno wĩtagwo Martin wa Janet tondũ nĩ ndĩraiguire nĩ arathire itũra rĩa Kanunga arona ũrĩa gĩtaũ atindaga akĩona nĩguo thĩinĩ wa kiumia ndiagaga kezi ta icio aronire Martin wa Janet nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩria ndiagaga gũtũngana na kezi cia mũthemba ta ũcio hĩndĩ ĩrĩa twarutanaga kĩrĩra kĩa ndigĩrĩri tũkĩaria ũhoro wa kĩrĩra ya kiagararu maũndũ marĩa makoragwo meho ndũnganĩte rĩu he case ndatũnganire nayo kũrĩa Gĩtugĩ mũirĩtu wa gatatũ agarara wa kerĩ na wa mbere immediately agarara mĩciĩ ĩno yothe ĩkĩgĩa na ndirũ ũrĩa wa mbere nĩ makuire na mũthuri we mũndũ agũthwo nĩ ngari ũcio ũngĩ agũrũka ũyũ ũngĩ oragwo nĩ mũrũwe ũyũ ũngĩ nake nĩ arwara kĩbaba othe nĩ tondũ wa gĩko kĩmwe nĩ tondũ wa kwagararana koguo airĩtu tiga kwagarara mundu tiga kwagarara ucio mukuru no tiga kwirwo rehe mbeca ni turarutanire kirira kiu haha tiga gutwara mbeca wicirie ni uracetie kairwo ngoretwo ngiuga haha hindi ciothe ngoiga atiriri mundu angiracia milioni 10 nawe uthinje ngoi memwe na nyanja imwe ya njohi uria wa milioni 10 ndaguranite uria uguranite ni uyu ni wa ngoi memwe na nyanja imwe ya njohi tondu ino niyo iritwo ni muhiriga milioni 10 ciekerirwo muhuko ni ithe na mwana wa muhiriga nigetha muhiriga warikia kumurathima muciari acoke amurathime bara icio tire kundu kungi ithe-ini wa kiagararu tondu ni weka undu we utekeirwo no to expect ithuĩ na tũrĩ Agĩkũyũ tũraria rũthiomi rwa Gĩkũyũ mũndũ kĩhĩa karuithie nawe mwenyewe ndaruĩte ũrakĩenda kwendia mwarĩguo nĩkĩ na wendo gũrĩtwo koguo Gĩkũyũ nĩkĩũĩ kũhoroheria na haha nĩkĩo kĩratũmire Kairũ njuge nĩ ngwenda kũrutana kĩrĩra kĩa mũndũ mogo tondũ ta rĩu mbara ta ĩyo ĩkũrĩa Kanunga ona mageria gwĩka ũguo wothe no mũhaka marĩbatara mũndũ mogo mũkunũre nĩgetha oke a reverse
rugano rwa muiritu ucio retwo Wanjiru tondu ni agarara mwana wa nyina na ni acoka agarara nginya nyina uguo no muhaka hariko igongona ria horohio nigetha bara iria nditiire yuma haria yoragwo niguo na no muhaka ekwo physically tondu tari muiritu ucio na ni njui Wanjiru ni urathikiriria tari muiritu ucio ni ataririe oiga uria mathire magitio indo iria ciendekanaga ni showe handu ha gitanda makiruta ngiri gutire kindu mwaruta ciringi imwe gutire kindu mwaruta aca onogo mwaruta 10 kiretio gikondoro twara kio gwetio njohi waruta ngiri 20 ndure njohi utwarite no watwara nyanja imwe tu iyo ni njohi uguo niguo unduire ni ngatho muno ni thiini wa tabarira iria turihagirwo ni Martin wa Janet githima kia muoyo wikare mutambo ena tabarira njega muno na ni ukuna mundu ma mutarani tu akoragwo agitwira uhoro wigie kuria kiagara ruru wionere ndwari na mithemba iria icokaga guka wahota waga gwika utore mutarani tu akoragwo agitwira thiini wa tabarira githima kia muoyo iria turihagirwo ni Martin wa Janet ukorwo kimirorera ni ngatho muno ni tuthiete wega na ndagika citu ni ciathiririkira uguo na ngatho ni ari othe maranjira me mutambo mundu gwetwo Je Kings ni ngatho mundu gwetwo he mundu gwetwo Bethi Waithira ona kiranjira mutambo-ini mundu gwetwo Alois Gitau ono cine mututhikiriria kuma kuria Nyandarua ona kiranjira mutambo-ini ndagika citu ni ciathiririkira reke tugie horo ni ngatho muturoreri ona muthikiriria witu gweciria muthe ntugire na program ya charge muno niguo na no wega ngai ndaruta wira na igwe aruta wira na njamba niguo nie njitagwo Gitawa Ng'ang'a wa Mathu na ndi muithie ni wa mbere ya njano kungikorwo no wende kwaraniria na nie ni ngwenda gukuhe ndari na nigetha unjaririe no ti umuthe ni horetie thimu nie namba yakwa ni 07 7 1 2 3 inya 2 7 7 3 ndacokia ngatho ni tondu wa gututhikiriria na ni tuguthie na mbere kwenjera mundu mugono tuthie tukionaga mawatho na mitaratara ya mundu mugo na nigetha tukirikiriria unjire kana arogi marumagirira mitaratara te na ni njui tukirikiriria tabarira eno ni ugakorwo ukiuria na ikorwo no nyone mundu mugo wa itura ria gwitu uria ndireragia nake nginya hindi ria mwene nyaga agatukinyaniria tuhe kamweke kangi tagaka mutigwo na thayu inyuothe ni ndimwendete Ngai arotura na inyui niguo ni ngatho thank you muno mundu gwetwo Pastor Triza aranjira ni akenio muno ni tabarira ni mutungatiri kuma kuna Ndumberi ni ngatho muno thank you muno mwiroreri yuma tabarira ya mitugo na undure wa mamu gikuyu ni tukenaga muno ria tukuona ugetuthikiriria ona riria gututumira ndumiriri riria nguingira Facebook ugakora waritie thini wa page itu ngurani tuli page thini wa Facebook ugithio search mitugo na undure wa mamu gikuyu Njata TV ni ukuona page itu na ungiuria kiuria giaku hau ona gatagataini ka wiki tukahindi wengi ni ngakorwo ngirumburia kiuria yaku na ungibatara tabarira ino na ingi nyingi thini wa YouTube ungithio search undire wa Ugikuyu Njata TV ni ukuona tabarira nyingi muno iria tukoragwo tugikurehera na hiye gikorwo wahitukirirwo kana hino wahitukirirwo no uthina ukorwo githina mbere na kwirorera ni ngatho muno njitagwo James Kairo nie ngacokia ngatho ni gukorwo ri hamwe na ithui thina mbere no ikara mutambo-ini ukorwo na wiroreri mwega kwitukira Njata TV undu muno thikiriria mwega thini wa Njata FM ona nginya muthenya ungi Ngai witu atuhe kanya nituko kaha uguo ni ngatho muno muno.